Kuongerereka gwa thogora wa irio iria Akenya mabataraga o muthenya na iria ciĩhokaga mbura ya kimera ni umwe wa maundu maria macũngĩrĩirie thogora wa muturire kwambatira mweri-ini wa kana. Reflecting higher food prices, in particular vegetables and other fast growing crops, following, let's say, the delayed onset of the long rains. Gavana wa bengi nene guku bururi-ini Patrick Njoroge augite wonjoria ni wakurire na njira nene mwaka wa 2018 gukira uria kwerĩgĩrĩirwo kumana na kugacira kwa maundu matiganite maria manyitagirira wonjoria na utonga wa bururi. Mainly because of a very strong agricultural sector. So this came in at 6.4, well above the 5% average for the sector. Manufacturing was also large, or came in strongly at 4.2. Services were particularly strong at 6.7%, and this includes trade, ICT. No na gũtuĩka onjoria arĩa marĩ na biacara nini nĩo marerĩkana kũnyita itemi nene, Akenya aingĩ marauga mathiĩte na mbere na kuhinyiririka kĩmũhuko. Njoroge nĩ akinyĩrĩirie kuga no nginyagia honge iria ikoretwo ikiheana ngombo mitambo-ini ya ukinyanĩria imũrĩkwo kuona itirĩ na marũa ma gũkorwo makiruta biacara ĩyo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuhinyĩrĩria Akenya. We need to deal with them because in effect they are Shylocks. Their behavior is very much Shylock behavior, only on a nice platform, nice app, and with all the whiz. Maybe you could say that we need. Giribotera Uhoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.